ni 3024949 account name ni kwandika jaza na gwikira shiringi ciaku 90 na wako ikihotanira 300,000 Kenyan shillings 100,000 o tugigithiaga na mbere na nini guko gikunengereria shiringi icio guku thiini wa Kameme TV imwe kwa imwe tunyitanire na mugeni tu. Good morning. Good morning. Ohoro waku No thakarite. Thank you. Kashwele kau gekuo. Thank you. You also look very good. Thank you. Ne peach. Ne peach. Ndienda itherũ na mũndũ. Mwaka ũyũ ndĩrenda itherũ. Ndienda itherũ. Reke twambe tũhoe. Nĩguo. Nĩtũke tũhoe. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tuoka magũrũ-inĩ maku mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai gũtirĩ ũndũ tũngĩhota ona ũmwe ũtarĩ na ithuĩ. Gũtirĩ ũndũ tũngĩra mũndũ ũmũteithie atarĩ we ũkuga thĩinĩ witũ. So Ngai twerekereria moko-inĩ maku na twakwĩra Ngai witũ ũhonie kĩhiko, ũhonie andũ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, na we ũmatungate ngoro ciao nĩguo kuma ũmũthĩ mamenye onea na we wĩ ũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twetĩkia. Amen. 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 So etai andũ arĩa moĩ ma invite moke na mathikĩrĩrie tondũ nĩ njũĩ nĩ magũteithĩka. Yes. Rĩu tũraria ũhoro wa atĩrĩrĩ, we nĩ wĩ ũĩ na nĩ ũndũ rĩrĩ Tikwĩmenya rĩtwa tondũ hakuhĩ njĩtagwo Agnes. Tikwĩmenya rĩtwa. Kaingĩ na nĩguo ndorete ngona rĩ, niĩ ngoretwo ndĩ kĩhiko-inĩ mĩaka rĩu 30. Na aho ũcio rĩu nĩ mũndũ mũgima wĩna ndĩkĩ ndi ithatũ. Ũcio nĩ mwana agaciarwo akarerwo na kahika agathoma na kagĩa ciana. Ndĩ cũcũ wa ciana ithatũ. Tũcũcũ tũtatũ. Rĩu ithe ndwakĩona ũcio nĩ mũndũ, you know. Koguo rĩ, he maũndũ merĩ matatũ ingĩra mũndũ mamũteithie, especially mũndũ ũrambĩrĩria kana wĩ gatagatĩ, you know, tondũ ndĩ mũthiangu rĩ, no hote gũteithia mũndũ na nĩkĩo ndĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu koguo ĩtai andũ aratanyu nĩguo mathikĩrĩrie nao mateithĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũhoro wa kwĩmenya nĩ ũhoro mũnene mũno. Na twambie kuga atĩrĩrĩ, ta rĩu mũndũ nĩ twambĩrĩrie na mũndũ ta Peter rĩ, he mũndũ wetagwo Peter Bible-inĩ. O thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Peter rĩ, we oĩ nĩ eyũĩ. Rĩu kinya akera Ngai atĩrĩrĩ, eraga Jesũ, nĩwe ũrera Jesũ, niĩ ke ngwĩre, niĩ andũ aya othe no magũtige, no niĩ kaba ngue Suez Lake ndingĩgũtiga, kaba njĩke atĩa ngue. No Ngai nĩ amuonirie atĩrĩrĩ, atĩ reke ngwĩre ngũkũ ĩtanakũga maita ũgũkorwo ũnganĩte maita maigana matatũ ngũkũ ĩtanakũga rũcinĩ. Nĩkĩo maugire utaniruka kipetero kiesu. Nĩguo gũtuĩkaga kipetero kiesu. Nĩ ũndũ Petero rĩ, oĩ atĩ nĩ eyũĩ, akamenya atĩ we gũtirĩ kĩndũ kĩngĩũka agarũrũke Jesũ, akamenya akeihũrĩria atĩ nĩ eyũĩ, no ndeyũĩ. Na Jesũ nĩ amenyaga atĩ nĩ akũmũkana, nĩ akũmwĩka atĩ nĩ akũmũdeny. Na rũcinĩ rũu rũgĩkinya ngũkũ ĩgĩkũga ũguo rĩ, amũkanĩte maita maigana. Kwanza amũkanaga na hinya. Niĩ tigai gũthĩnia niĩ ndimũĩ niĩ. Ũrĩkũ? Nĩ ona gwĩ gũkana ĩ, ũguo hanini ũgũkaga. Ndimũĩ, ambĩrĩte na ũguo atĩ ndimũĩ. Rĩa gatatũ arehete bunju akauga niĩ kĩkĩ. No hau nĩho hatũmire Petero emenye, akĩona woi, ndĩciragia ndĩ mũndũ wa hinya, ndĩciragia niĩ ona ndingĩhutĩka, kumbe niĩ ndĩ kĩndũ gĩtagwo reed. Nĩũĩ reed, kanyamũ kangĩinainio, you know, raithi. Ndĩciragia ndĩ ihiga no ndirĩ, nĩ Jesũ wamũtuire ihiga rĩu. So kuga atĩrĩrĩ, atĩ no nginya wĩmenye thĩinĩ wa Jesũ, ndũngĩmenya ũtarĩ na Jesũ, ndũngĩmenya ũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩkĩo ndĩrenda twambĩrĩrie na rĩrĩ, ũrĩa Ngai augĩte atĩrĩrĩ, atĩ Mathayo 5 verse 8. Matthew 5 verse 8. Na nĩngũreka ũhingũre nĩguo ũmĩthome na Gĩkũyũ. Matthew 5 verse 8. Na kaira wĩke ũguo rĩ, njuge atĩrĩrĩ, atĩ rĩu ithuĩ ta andũ arĩa mahikĩte marenda kũhika, you know, no nginya twambe twĩmenye
ona tutanaingira ihiko-ini tondu reke ngwire uteyui wega ri umenye ni thina uratwara kihiko-ini kiu uretwarira thina na ukarehere ucio ungi thina tondu nduramenya wiu na nikio ndira tumenye atiriri kuga mundu kwimenya ri ni kuga atia na ni tukumenya oro riu tamba uthomere hau twambiririe hau icio citagwo beatitudes beatitudes ciara itware sawa necio icio igatiriri Matthew 5 nyanya ati kurathimo ni aria atheru ngoro ni undu ni makona Ngai. Blessed are the pure in heart for they shall see God. Niguo twambiririe atiriri mundu ni ngoro uteyui ngoro-ini ri ngoro yaku utamiui no utamithondekete ikorwo ati no ihote kuona Jesu ri umenye ndukiyui so wambiririe na ki ngoro no anyita ngoro ni kindu very very important tondu hau ni ramata ukiigira kihiko-ini woi iramata muno ukorwo riri ngoro yaku ri ni kite atia ni ui tondu the pure in heart ngoro theru ni umonaga ki ni umonaga Jesu. Ngoro yaku itari theru ri na ni tuku wokio umuthi ndina horo muingi muno muthaka mwega muingi ngoro yaku ingikorwo ndirugamite wega ri umenye ndiguguteithia kurugama na mundu ungi. Aha Ngai ri atwiririe atiriri andu angi maroraga nja tariu nona ndakwira ui kacwire kauma ni gathakai ndakwira na wewe mudada nduke imagine mudugu andugu ni na marona tajira no anyita akona atiriri ati we muthaka muno niguo nitu koragwo tukioneka uguo uguthakara tariu nani ithe ndwakiona ndikuo very smart na wanjira ndina pitch uguo ndire muru riu anduri nitumahingicaga na uria tuhana na mundu akahingicika biu akona wow na andu aingi marahika na kuhikania ni uria mundu ahana no mundu ucio ri ndui ngoro yake uria ikite atia itarie no wanyita riu ri ni wega muno tumenye ati Ngai ndaturoraga uria andu maturoraga so andu ri marakurora physical makona wow mundu ti muthaka onaga gutwara gwake no Ngai ri atwiraga ndaroraga ta mundu ana thiini hana atia the inner person riu Ngai atwiraga we ndaroraga mundu uria turoraga ati I don't look on the outward ndiroraga nja ndoraga thiini nikio ndenda twambiririe na hau tutanathi kuu kungi to ni tuguthia ngomuthi ri twambe turore atiriri ngoro yaku ikarite atia niki kuanitie tondu ngoro Ngai atwiraga atiriri by the way atwiraga ati iciragia horo wa adultery igutharia iciragia horo wa kuragana iciragia horo wa rumena iciragia horo wa maundu mau mothe no ingikorora uguo ri ndingiciria undu ureciria taya maroragana ri maroraga tuiretu ri no wicirie na mundu wa muona uguo gwiciria ni mundu you know ona tuiretu ithe tutirathi nao tondu ureciria ni mundu mwega no ngoro yake ri ni ya muragani ni ngoro wadirikania mwako kianjiriria heka quote dronire ati mwathani atuhere ho wa gutauko wa discernment tondu ti andu othe maroka thiini wa thabari yaku ya muturire marakwendera maundu mega na tondu ndwimenya ri ina umundu waku ndwimenya na matirakwendera wega no we urona ki uthaka uyu wa aha na no mwega ina ni ti moru no ni ugitwarane na ngoro no ni utwarane na ngoro ti moru by the way gutire mundu uthuire mundu muthaka ni twariema gutire mundu uthuire no ndugakirire hau ndugatigire hau rora atiriri mundu uyu ri ngoro ihana atia mundu uyu ekuite atia by the way ni endete nyina kana ithe andu ao meko ni amendete ni mundu tari atia tondu weciria tu o mundu o ucio eika ahota gukungera ngero tondu na ndeyui no na thiini ri akorwo ni we muragani turari horo wake ungithoma Mathayo 15 verse 18 and 19 ri ni we rakuonia na ona no uthome by the way niguo riri tunyite wega Matthew 15 15 verse 18 na 19 ta thoma wega niguo tumenye niki kiumaga ngoro-ini
ati no kiria kiumaga na kanua kiumaga ngoro-ini na nikio githahagia mundu amu thiini wa ngoro ya mundu kumaga meciria moru kai uragani utharia umaraya uici uira wa maheni na gucambania twe hamwe riu ni Matthew 15:18 and 19 twe hamwe riu we mundu akorora uguo ri ndareciria ati thiini wina ki wina maundu mau mothe wathoma wina uragani wina utharia wina umaraya wina uici wina uira wa maheni na gicambanio so Ngai ri ndarakurora uri andu marakurora ararora atiriri ngoro yo yaku ri niki ikuite tondu riri angikorwo tariu ndirakurora na ndirakuiguira uiru ndirakurora wega biu na ngaguthekia no thiini ndirakuiguira kiuiru kiho ndirarigwo riu uyu ri areciria ni weu ndirakuiguira uru biu na ndikwendete no haha ndirona ni ta ngwendete ta ndi nawe muno andu aria by the way ona mastambaga mundu ri andu aria magwikiraga daggers na kuu thutha ri ni andu makoragwo hakuhi nawe mundu atangige gutheca atari hakuhi nawe nima riu koguo ri andu ni merore ngoro yaku ihana atia tondu Ngai witu ndararora uri oreka ndararora ararora ngoro ndararora uri urahenia andu na maundu mari urerana ararora ngoro ya mundu uyu ri ikarite atia ni wanyita so ni wega muno twambiririe na hau tutanathie maundu maya mangi mothe makwimenya ri abo menye ngoro yaku mundu wa na thiini tondu ucio niwe Ngai aroraga Ngai ndaroraga nja wadirikana hingi donia handu ati ni turekira effort muno na nja na no njega but the inner work na hau niho hena wira by the way jari makeup ino tuyaga ndeka nini ukemota uguo gekira ki ukaumira ni undu muhuthu muno gu fix undu muhuthu muno gu fix riu andu aingi maratinda gym ta riu January by the way gym ciurite thirona no ona ndongiona membership utire space ni jihoru gym ciurite uguo ona ungithi urona iria cikoragwo na ici cio ri mundu arona tu andu mathie goals ikianjia moete macuma o mundu wothe niki arenda maso urenda tondu uria urareire December riu January mundu wothe arenda gwika atia kuruta kilo icio na ki gym cio irio ni wanyita no gym ya thiini iyo ni werendekana gukira ino ya nja makiria no andu matireka atia matirarutira wira mundu uyu wa thiini no menya reke ngwire ino riu hana ri uranyona ri ino ni nyumba ti kathi uyu ti kathi kathi ni thiini ni wanyita wangeci ni thiini nonsizi ni thiini ti nja ni wanyita riu andu othe maratishika na nja Ngai arenda riri ngoro yaku ikarite atia ni wendanite na ni twambiriria atiriri kuga atiriri ngoro icio haya tuthi kwi Job ri riria onire Ngai reke ngwirora augire atiriri Job 42 verse 5 and 6 augire ati ni ndaiguite uhoro waku no ngicoka ngikuona ndakuona ri ndemenire ngiona ndi mundu utangiendeka ngimenania tondu niguo ndeyonire mundu wothe angikuhiriria Ngai ri niyonaga ungikuhiriria Ngai ukorwo mundu wa mahoya mundu wa kwenda Ngai mundu wa guthie kanitha mundu wake ni wiyonaga uri otarie na weona uri otarie ri ni wendaga gucenjia tondu ni wiyonaga mundu wa ma Job Bible itwiraga atiriri ndari mahitia Job endete Ngai ndari mahitia utie mahitia ri by the way na wanyita no ona Ngai neyonire ucoke uthi kwe mundu wetagwo Isaiah onake onire Ngai akiyona akiuga woi ati kanua gakwa lips yako I'm a man of unclean lips Isaiah uria wendete Ngai gukira andu othe riu takinjire we nani itheti wakuhiriria Ngai ri ukeona ukarigwo woi riu Ngai arenda riri twiyone twimenye tumenye haria turi niguo twihature Ngai atuteithie kuhatuka niguo tuhote gwika atia ku relate na andu aya angi tondu we mwenyewe niwe most important na riu thina ni ati urenda ureke hike na urahika na vituko iria urarehe muci ucio no ni undu ndwikite atia ndwiyui
so tuge atiriri mundu ngoro yake itari theru ri ngoro yake itari tondu twauga ati mundu ngoro ipiwa niguo kuona ki Ngai na ni twero maundu maria matherukaga thiini wa ngoro twerwo maundu moru biu mena giko. By the way, Jesu ndokire ati tu oke niguo ati ki okire niguo atherie ngoro ngoro citu tondu ngoro citu ri augite atiriri ati ngoro ya mundu ikoragwo weekend ni njuru ni njongi ni black muno so turanidi gukwiria Ngai tuthere ngoro tondu wona Ngai gutiri hindi ungikuhiriria Ngai wage guthera ngoro. So bottom line kana he muraja thiko sti bottom line ni the main line tiana bottom no the main line urauga atiriri kihiko kana ona relationship yajagia ona utana cemania na mundu ucio. The relationship starts now with you we mwenyewe na you are the most important tondu reke ngwire ndungitwara maundu mau mau turaririria ngoro nditu ngoro njuru ngoro njiru njiru itangiohera mundu reke ngwire ta riu na nitwambirie hau ri ta njira ni andu aigana makuite unforgiveness thiini wao aigana una aria maranjero twirorera tha ici aingi uguo kwanira we na reke ngwire eni na reke tuthie ho nonsense tondu riri reke tuthie ho muno kahora umuthi tugire ingira February tuonie wendo munini umuthi tugire atiriri gutiri undu muritu by the way to ndiraria tondu ni niki ukurehaga riri face to face nawe reke ngwire andu aingi ri undu uria raithi muno muturire ni ugwika ri ni kuorotana blaming ni kuga ni uria ngania no riria wane ugicicio wione wirore wone ngoro uria ikaire wone uria ukuite unforgiveness ati ugaga ni reke ngwire no nguhere no ndingiriganirwo riu no amenya ucio ndunohera mundu ai but sasa hiyo kusahau na ai ndunohera mundu okay logically ni kuriganirwo ni kuhuthu don't see the cake ngwire ketwarie kende terejesh ndi mweno yo akiria wa supporters kuriganirwo ri ai ndathomire handu na no ununge ti ku forgive ni kwega na ni ugu forgive no ru waririkana ri ndukaririkanie mundu ucio kuriganirwo kidogo ni ngumu no reke ngwire ni wega kumenya atiriri ati weri Ngai augete undu umwe waga kuohanira ri unawe ndukoherwo riu we ohera hau ri no nikio turerora umuthi wanyita uguo ati we waga kuohanira nawe ndukoherwo no nginya wohanire ni gutuonia atiriri ndarakuhe choice Ngai ndakuheaga choice ati geria tu umuohere augaga offense no nginya igoka no nginya Ngai niguo atwirire erire disciple atiriri ati ni impossible offense yage guka marakara ni impossible as long as twithino ni impossible marakara mage guka disciple makebera atiriri ige tuongerere fi how tuongerere na grace tuongerere witikio ni undu riri tiraithi kuohera mundu especially akuhiteirie githemba fulani nima ni kuri kuhitirio no kuhitirio aya no ni turore ni tuthiete guthie ni turore atiriri mundu ta Nelson Mandela ucio ni oikaine Nelson Mandela ni ohwo miaka 27 andu aingi ona aria matwiroreire tha icio na matikinyite miaka iyo na aria makinyite mahitukite hanini no anyita 27 years ni miaka mingi ithe ti mwire tuirikitie cukuru na kahika na akagia kana kana twiri kana tutatu no anyita riu ucio ni mundu mugima tondu arikirie university akihika no anyita miaka 27 nekirie atia ohetwo njera na ndirakwira ni tondu ndathire njera yo ngimiona ri ndakwira ni very sad tondu ari na kabaketi Robben Island Robben Island ari na kabaketi kamwe kabaketi kaure niko ka mai ma kunyua mai ma gwithamba mai ma nguo na niko kioro ni multipurpose
kadoke hau ne karumu kamwe na rimwe atwaragwo dark room ndirakwira it's a very sad case kundu twaire nginya kundu kwari na heho muno heho arafu ahetwo wira wa kuruta wira na lime titariri tita sand tita muthanga ni fine gukira muthanga koguo iraingira kundu guothe andu aingi makuaga ni undu wa riri ni undu wa rukunguru tagwo lungs mahuri makaihurwo ni rukungu mageka atia angi magatuika blind ni undu wa wira ucio. Mandela ndirakwira aumire kuu akiuma njera uguo augire atiriri aga kuohanira ni agukorwo aumite njera no akuingira njera ingi riu ngakiuga atiriri ati waga kuohanira umenya turari horo wa ngoro waga kuohanira weikia njera you are in prison neta kunywa poison yo iciragia ni uyu gukua guku nja ni uraferera ukiugaga wina freedom but ndani we prison kwanza kuu nikwo we prison iri ya thiini biu tondu we chained tondu niwe wikitete witikirite mioho iyo ikuhe piu ugakorwo atiriri ati we marakara maku ri ndurekaga mathire na Ngai atwiraga atiriri rakara no riwa regethie gwika ati iga marakara thi akwiraga ndugathiurire na marakara Ngai niguo arakwira kurakara niguo mundu no arakare to ni wagikwo uru no don't let the sun go down ndukareke riwa rikiete guthwa ndukareke rithwe na anga yaku so ndiroka rucini ruru umuthi ndoka kuga atiri January ino ohanira tiga kureka ngoro yaku ikue muthuri atima umuonaga ukarwara na muri onake wamuhehengire ma umukuite na ni muritu akoragwo na one pack uratakire mwana literally the mundu no ririkane na one pack riu koguo urakua mundu unotangitoria na umukuite uguo ugagikua ukauga ni anjikire kwari 19 kiria na agika na tukoragwo kinya na birthday cia riri wakuri ni uria November 1996 kengwiro ria wekire twari Volkswagen ni no giko no riu gakorwo atiriri ta makamiake yo yothe ukuite mundu mugongo-ini umutitikite ugakora riri wehingiire mirango tondu riu we waingirire kinya depression ni undu wa kwaga kuohanira ngoro itumaga mundu akaingira depression iri utari wona ndirakwira atiriri nonsense yo muthi reke andu memenye tondu we menya ni ukurekera mundu uyu umenyo nayo urekagirwo daily by the way ona ni uguo mukuite ri umenyo nayo ndurekeirwo oguo utamuoheire onayo nduoheirwo na ni mothe mohagirwo mothe tondu riri waga kuohera ri ta njira okay ni tuthie he Jesu ri ekanirio atia ekirirwo ahurirwo akikuo maundu mothe akirumwo akigucanio agikwo atia agikirwo thon thombe ya meigua ki maundu mothe mutharaba ugire atia mohere matiramenya uria mareka mohere kuohanira ndurohera mundu ni uria mwega mundu ndohagira mundu ni uria mwega by the way ona hote kuyota kuohera mundu akwire thie na kuu akuonie atiriri ona guti ndureka but nduramuhera niwe uramuhera niwe turari horo wake we niwe yui uramuhera niwe ni undu waku we mwenyewe nduramuhera ni undu uria mwega na ni uria kite wega ni juga ni dukanagirwo ni concept ya relationship na marriages uria yari twike ni rimwe ni njikara ngona ino ndiari ya human eke ngwire yari raithi atia yari riri tukovie model iria Ngai atwikiriire tukovagie iria turenda Ngai atwirite atiriri ona wohero uyu akaga gucenjia o muthenya ni warahitia Jesu ri niwe twiroreire niwe twagirwo ni kurora atwirite atia kihiko-ini turagiana ni uria tureira no wathoma uria kirikaniro kikwirite ri ndeke ngwire ndungihitia ona nikio mundu ambaga kuheo certificate ta njira atiriri amba uthikiririe twi ground we ugika exam ri weka exam ri uneagwo certificate ri
Warikia. Wahituka, warikia kiothe. Na wahituka. Niguo heagwo ki? Certificate. Ona wagwa, uheagwo ki? Ya participation. No ni warikia. No ni weka atia? Warikia. Marriage ri, uheagwo certificate ri? Ukiambiriria. No ende ki gitumaga uheo kiambiriria? Tondu Ngai endaga umwirorere. No wanyita? Utwarane nake, ndendaga ugwe na ndendaga gwike atia? Uhikanie ati ugatigana, endaga umwirorere ugoki nake nikio akuheaga certificate ni etikitie wa mwirorera ni ugutovora nikio turagibatara kwimenya tondu ora muga it's not for everyone ha ni ndona ta nguga tiriri bana wanaigua andu aingi ngicira waigirie uguo ni tondu nemenyete uko ndani ni Paulo to mundu wothe to nginya na by the way to nginya tondu marriage ni ya purpose ni purpose ya Ngai na ni purpose ya Ngai. Marriage ti ya ciana. Marriage ni ya fulfilling purpose. Ngai riu akuheaga ciana. It's not about you. It's not about you. Riu thina ukaga ni undu we ne hakutu nikio tarohanira. No nginya wohanire kana ni atia guthiete kana ni atia guthiete. No nginya wike atia? Wohanire. Ngoro twiha ngoro niguo. Aya. Mwana ri ndaciaragwo oe kumenana. Gutire mwana ono mwe wanaciarwo oe kumenana. Ni kurutwo turutagwo kumenana. Ukaigua mwana arerwo ng'ania araigua uria muraria. Ng'ania tigana nake ni mundu useless. Riu ri mwana ni aigua ki? Riu mwana ri arakura akimenyaga ucio ni useless. Riu ni wamuruta rumena. Haya, ketwabe tuthie icio. Ngoro yakwaga gwika atia? Kwaga kwimenya. We. Haya, twethi na mbere gukuthinie wa Kameme TV turaria uhoro wa bata wa gukorwo mundu akimenya ona utanaingira thiini wa ndugu o yothe. Utanaingira thiini wa kiko most likely. Tondu kiu nikio utwikaga. Oroci ni wokira ukona mundu waku. Ona we ukamenya mundu waku koguo ugaikara ukimenyaga we ni wiyui. No ungiohandira to what extent? Ndotugo ndauga otugo Paulo akiugira ni ndero ni Paulo. Kihiko tikia andu othe tondu no nginya ukorwo na gutaukwo kwihona tuguthi na mbere na kwariria na Reverend Kadhikiu na tugithia na mbere kunegeria ciringi 300 no kanegerio bonus ya ciringi 100 ni hamathini wa paybill ya 3024949 account name ukwandika kiugo jaza no gekira ciringi ciaku 90 shillings icio ni curekira ugakorwo uri muhotani wa ciringi 300 na bonus ya ciringi 100 3024949 account name ukwandika kiugo jaza no gatuma ciringi ciaku 90 na yo ethina bene kuongerera mweke yaku ya gukihotanira wageria munyaka waku. Now Span Institute of Technology ni marenda ugarure mwana waku muturire na kumwandikithia college ikumuhe kothi egwikuria nayo. Mwandikithie Span Institute of Technology college ya kiriu iri mwena wa Murang'a County o hau Keno Town opposite Golden Palm Hotel. Mwana thomithagio to kuhituka kigeranio tunia heagwo technological skills akaima kuwa ri jorua. Wina kothi cia business, engineering, accounting, fashion, design, artisan na craft courses ta welding, electrical, mechanical, tailoring. Arutani othe ni qualified na igeranio ni cia NEC. Intake ni rathi na mbere na gutigaire mieke minini muno na ni mari na hostels cia anake na cia airitu. Ndukaige mwana muciete tondu na grade ya D- guku no akorwo githomithio nginya artisan courses na muruto eyandikithia kothi ya miaka 3 ni aheagwo kothi ya driving free of charge. Meharia Keno Town ni Murang'a County hakuina Golden Palm Hotel. No mahurire kugerera 0708 734 848 0708 734 848 kana mwandikire uruthie kura rwendani rwao www.spaninstitute.ac.ke. The Span Institute of Technology, a hub of skilled hands and innovative minds. Marihini mega ni mafashire ni undu waku we kiuben no tu wakiona wina grade ya D- kuria ni uguthoma artisan courses kugo ni wega ugithie ku nokoro ugikianiria nao muthenya wa umuthi. Tukathi na mbere guku thiini wa Kameme TV turari horo wa bata wa kwimenya muno makiria ona utanaingira thiini wa ndugu muno makiria ndugu ya kihiko na tugucoka haria he kindu gigwitwo forgiveness. Yes. Riu ri angikorwo we ukuite maundu ngoro-ini na iundu ri no ukuite ona ndukuite ati cia muthuri peke yake ukuite kuma cia
wana-inĩ kuma cia wana-inĩ nĩ wahĩtĩirio nĩ thoguo kana mami wanyu kana tata kana nĩ wahĩtĩirio kana mwarimũ rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ũkoragwo so ipairĩte ũguo rĩu njĩra ngoro ĩyo ĩhana atĩa ngoro ĩyo mareka ngwĩre rĩu mũndũ ũngĩ ona ndũmũheaga chance tondũ rĩrĩ ngoro ĩiyũire kĩ ironda na Ngai arenda ngoro icio ihone na ngoro icio kũhona gũtirĩ ũndũ ũngĩ gũtirĩ maũndũ merĩ nĩ kũreka kiugo kĩa Ngai gĩgũteithie tondũ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩteithagia mũndũ akahota kwĩrora kiugo kĩa Ngai nĩkĩo rĩrĩ gĩcicio gitũ gĩa gũtũma rĩrĩ twĩrore tuone atĩ rĩrĩ Ngai akorwo augĩte tuohanĩre rĩ ũkamwĩra Ngai kĩndeithie niĩ ona ndingĩhota tondũ ũyũ mũndũ ma nĩ mũru no ndũramenya we nĩwe mwĩhĩre eni werora rĩ nĩ ũkuona haiya actually rĩ ndĩciragia nĩ ũyũ ma kumbe nĩwe nĩ wanyita tondũ angĩkorwo ndũrĩ muohanĩri rĩ na andũ aingĩ mũno marĩraga atĩ tondũ ũyũ ndakanjohera ona twambirie kwaria tũcokaga o harĩa tũtũire tũcokaga mũtigathiĩ na mbere no gũcoka na thutha nĩ ũndũ wa kĩ ngoro nditũ ngoro ĩtohanagĩra wĩmenye na wĩthondeke na wĩtĩkĩre Ngai agũteithie kũhona ngoro kiugo nĩkĩo gĩkaga atĩa gĩthambagia kiugo wathoma kiugo kĩa Ngai rĩ gĩgũgũthambia ngoro gĩgũteithie tondũ Ngai nĩekaga atĩa ta rĩu niĩ ndĩraga andũ atĩrĩrĩ na nĩguo njĩraga andũ othe kiugo kĩa niĩ ndahonoka ũguo rĩ nĩ wamenya ndakĩrĩ o kũrĩa world-inĩ koguo of course curse words kĩ na mũndũ ndiko maũndũ mau mothe rĩu nyinagĩra Jesũ rĩu rĩ nĩ ndaragia ũrĩa mũndũ angĩaria perererere nĩ wanyita rĩu rĩ kiugo kĩa Ngai reke ngwĩre niĩ ta rĩu ndathomire Psalm thaburi 19:14 ngĩthoma ĩkĩndathima tondũ yandeithirie atĩ meciria makwa kĩndũ gĩothe reke gĩkorwo gĩtwaranĩte hamwe na Ngai ndambirie gũthoma ndakwĩra niĩ ũrĩa Ngai eheririe kinya mĩario mũtũrĩre-inĩ wakwa ndingĩkwerethera no ngwĩrire atĩ kiugo nĩ gĩtheragia mũndũ ngoro na gĩgagũteithia kuohanĩra na kwendana Ngai atwĩrĩte twendane akwĩrĩte atĩrĩrĩ enda kinya ũrĩa ũgũthũire love your enemies nĩguo Ngai atwĩrĩte na agatwĩra atĩrĩrĩ kinya mũhoere hoera enemies aku nĩ wanyita ũngĩrora Job enemy yake arata arĩa mamũragia we nĩkĩ wĩkĩte Ngai we no nginya ũkorwo nĩ wĩhĩtie we kĩ acio nĩ marĩ atĩ arata ake no ndĩrakwĩra rĩrĩa Job amahoeire Ngai amũcokeirie maita mau merĩ double ũrĩa maũndũ marĩa aluzĩte mbere nĩ wanyita so wohera mũndũ na wenda mũndũ rĩ Ngai mwenyewe nĩ akũririkanaga na agoka gũgũteithia koguo wĩmenye nĩ twauma ngoro wewe na Farao ngoro ya Farao nĩ tigana nayo wewe na Farao WhatsApp group etagwo Farao ngoro ya Farao nĩ tigana nayo ũkorwo na ngoro ya Ngai ngoro ya kwendana enda mũndũ na gũthũra mwende tarĩu niĩ njĩragwo atĩrĩrĩ rĩmwe merĩ matatũ ohera eka ũguo we ũramuohera nĩ ũndũ waku no mũthiĩ mũcarie ũteithio ndirauga atĩ rĩu ndirauga atĩrĩrĩ atĩ rĩu ũgwĩtĩkĩrie kuohera mũndũ reke tũtherie rĩ kuohera mũndũ rĩ ti kuga athiĩ na mbere na wana na atĩ akorwo nĩ gũ-cheat ta rĩu angĩkorwo nĩ gũtharia athiĩ na mbere gũtharia ũmuhage aca ti ũguo ndĩrauga we ngoro yaku no nginya ĩohere mũndũ akorwo nĩ gũthiĩ mũteithio na ona mũngĩtuĩka atĩ nĩ mũgeretie maũndũ mothe nĩ mwaremano mũtingĩhotana ndũkamũkue ũguo nĩguo ndĩrauga na in that ũhote kũmũrekia nĩgetha onenda gũthiĩ rĩ enda kũmove on wenda kũmuonaga na kũu no sawa nĩ sawa nawe onawe ũkorwo sawa no ndũkamuonage wĩciragie ũyũ no ndathe ũyũ no ndathe nĩ ũrĩa njitangĩire mĩaka nĩ akorio gũkũ ndĩcitangĩire mĩaka nĩ mũndũ useless rĩu njigana ũrĩa ngwenda na ciana nĩcio icio tũrorete icio na maũndũ mothe nĩ bacenjirie rĩu acokie kĩate anjĩkanie ũguo no nginya ũmuohere tondũ wamuohera nawe nĩ ũkuoherwo na nĩ ũkũhota gũtwarana na mũtũrĩre ũyũ na reke ngwĩre nĩ andũ aingĩ mũno mohanagĩra na Ngai akamacokeria kĩndũ na kĩngĩ niĩ njũĩ aigana Ngai akamahe kĩhiko gĩthaka
matari ma imagine eni ni undu wa ku let go no wanyitirira ukoro na rumena ngoro yo reke ngwire ni wera you bleed eni ira ura bleed no menyo ke bleed ire uratuma kinyange ma bleed tondu riu we hurting people hurt others angikoro we hurt guturo hataga cio angi tondu waragi uguo no anyita so no nginya weke atia umenye kuhanira kihunjio gikubida kuhunjio muthenya ari uri andu mahikaga nuna kihunjio kiria kihunjagio of course batikiguaga ni soka ukirorera video muthenya wa hiki but yeah no ni tuhunjagia muno na kuga atiriri reke ngwire ithuothe gutire mundu utanindaga kuoherwo ithuothe gutire mundu ate perfect ithuothe no tuhitagia ni njigua andu makira mundu atiriri madigeka ringi mareke ngwire manie kuma muthi unjohere mana ukunjohera ria muico tutigucokera ringi ni maheni una rucio ugekora ho ai rucio kehia gukira hindi ugatororoki turi andu binadamu no nginya twike atia tukuruhane na tina kwenda dina kuhitiria ni kwenda ndakwitiria ki mundu to ndi mundu ndiri perfect tondu riu ni ndeheria mai maya haha ni waigua uru rucio uranjira ndikeheria gikombe kana ndigeka no ngeka kaundu ga guku kwaza riu we no nginya utue ngoro-ini atiriri uyu ni mundu na ni ndi mundu na turi andu eke gwika ati ni tukuruhanaga no nginya tuohanire niguo haya the second thing ndenda turore ni atiriri we ri ta mundu ri value ciaku niki we value liko belief ciaku niki witikitie we ta mundu una tigana gwikira mundu ungi hau we ni value ciaku ni iriku niki witikitie haya past yaku ri ikuria umite kura affect umuthi atia tondu riri wahota gukorwo kururanitie na maundu maria makuria umite ugoka kamarehe muci uyu riu gutika korwo na giikaro kuu tiga haro tondu ndui no na maundu maria mara define thaici ni maria mahindio riu maundu ma tene nimo makaga te mako informaga riu na nduri believe nduri value ukoragwo hau nde na reke ngwire okiria wona ukoya urarumirira mundu guo blind we nduri na mwelekeo urarumirira tu guo to hingite maitho to weri to tariki utari na value ciaku ithi to nginya we mwenyewe ukoro wimenyete na ukoro na believe ati niguo njitikitie niguo nyendaga korwo na boundary ciaku mihaka yaku niguo wimenye atiriri muhaka uyu nie ndikiraga ni uria guteithagia ati angikorwo mundu uyu no akurumanie ri na nduri kinya na muhaka mundu arakwita maundu mothe we hau uguo uge no nginya ukorwo na value ciaku uge atiriri aca reke tuikare thi that's how you draw the line how no to gukurira tondu andu marauga uyu ni arakira raini iriku niwe ni urekete akire tondu gutire raini ucorete no nginya ukorwo na value na boundary ciaku ati nie aca ndukunuma isa hau ndigwitikira aca ndukuninga kuhura nie woe moko na nie Bible ejirite ni ciana irutagwo na ciana nicio ikorektagwo na kiboko ti nie ndi mutumia waku ndire mwana waku na nie kana ndi muthuri waku tondu na atumia ni marakihurana ndi muthuri waku ndire mwana waku no riri utacorete boundary ri ukureka mundu akire uria arenda ukureka mundu akwaririe uria arenda na gutiri undu gwika tondu weri ndumwirite value ciaku ndumwirite belief ciaku agwika uria arenda riu weta mundu wite na katiba yaku na ndiga ndu moke na katiba na ndirauga atiriri ti ya kinyama ni ya kiroho ni kindu riri Ngai arakubak ti undu ati undu unreasonable nduratwika mundu unreasonable ati ndiekaga urauga atiriri aca reke twitikiranire atiriri nie hau ri ndigwika atia ndigukira njira iyo akorwo ni haro ri ndikiri wa hau
ni akorwo ni ya moko reke ngwire iyo ni ndingihota ndahurirwo enough ni mami ndukumemia na dadi reke ngwire ni ri ndahurirwo ngikura no riu ndi njigana ou ai ati wa miaka 30 wi muhiku na we miaka na urahurwo ya kurumio uitagwo unyitagwo ngingo gaitwo kai mundu ucio arakuhe ki kare ki arakwe agwitage ugaga ndio kodina ai aca ucio mundu ni murwaru na ni njugite uguo haha tene na ranindi guthondekwo clearly twakirora maundu ri it looks like maybe 90%, in fact 99 then ni arwaru ni ha breno yajirie guturira ri ni ha twahitirie ni riri ni riu hau twari horo wa ngoro mundu no nginya acoke hau ha ngoro ugi ati one atiriri ngoro yaku ikarete atata nonsense no korwo tugire riri ni kwimenya niguo kwirora theini woi gicicio ugi atirita nonsense ati niiri turaya na example of course andu angi othe makioe maritwa mao urerora na gicio kauga atiriri ndirumena for real na ni ndirumena ukerora kauga atiriri ndiohanagira tariu mundu uyu kuma hindi yo njikenirie uguo ri ndie ndamurekera niguo ukauga atiriri ukerora for real uri otari ndie ndagira andu wega ndi jealous ndi uiru ndi mundu wa uiru koguo na muthuri wakwa nagura kiratu kieru ni njiguaga uiru ni wega wiki atia wirore wone thina waku wiha tondu weha tura thina ni ucio ri na uteithio wa mwathani ri ni ugwika atia ni ukuhota gukorwo wi mundu mugima tondu kirio kiratu muge 90% 99% ri ni undu andu maraingira mateyui kana megatagati ka kihiko matiui so riu ukoragwo turarumirira mundu guo na nduyui we wimenye tondu wemenya by the way ugukorwo mundu very happy tondu no nginya kinyo ukorwo na kiria we thikiriria we muhikure tuge riu we muhikure no nginya ukorwo we he kiria wendaga gwika nake kiria endaga gwika na to nginya ikorwo hamwe na papas mukahingia ri no papas murahingia o muri separate atiriri ndirauga separate ati uthikiririe we ukorwo tuge we uthakaga tennis ndendete tennis endete riri endete kwirorera football kana go walk kana ku run kana whatever ukorwo riri weri wina kaundu wendete gwika not necessarily hamwe nake eka undu wendete gwika na ndirauga ka waganu ai ndirauga ka waganu ndirauga atiriri taru akorwo ri game uguo ri you know we ni endete golf we wendete tennis tu wendete no anyita no uthie uthake we athie ke aria reka na mucemanie na mukenanire no ndugakorwo ati mundu ati una ti undu wikaga ndurutaga wira uikaraga nyumba nde riu uri ogwika ri no gutire kindu kingi tiga gossip uricaragia no reka no na TikTok ni waririe ni ugiri atia mundu akiuma wira ri araume munogu we ri umweteririe uguo na muhahi wa maundu maria watura watinda wika atia ukirorera ukiguaga ng'ani ekire tamaka ng'ani arekire riu nduke ngwire ta ikara hau riu mundu ucio umunogirie tondu atinda wira agicaria weri watinda wikite atia uikarite hau ni wega ukorwo na uniureka he kaundu ureka wimenye ati he kinya wira urutaga ndugakorwo ikaraga tu uguo thi gutire kinya undu wikaga muturire-ini uyu ai haria tukinyite ndona ta andu mambe maheo break Rameki meigwo ni mahitanirie ni arwaru biu mambe maheo break twahiro break ya covid mambe bathie makahone tondu riri ngurie I'm serious reke ngwire break iyo ni riri ni ya kwambe wirore uguo umenye break iyo ri uramioya yaki tondu we niwe wina maundu ri urona tari uyu ri na we niwe ukuite tondu mundu onaga tari uyu na nikio njugire reke tutige kurora uria wirore we mwenyewe and then ukoro real arafu we uria atiriri ria gatatu number 3 riu twi number 3 niki witigirite okay guoya waku ri ukoragwo ki
niki utahotaga kinya kwambiriria undu poverty kuhara na thina miss me in that circle no riu ni wana nawe ugeka atiriri ugeka uria kwagirwo ni gwikwo ni ukaruta wira nikio wi haha nikio ukaga thaa 10 cia utuku kuruta wira no he andu angi maramena thina no matireka undu no kuga tu ani ndiendete thina no guti undu urenda kuri wituri karia nime we uthukumirwo tondu ni uthuire thina cia mundu ciruo aki ingikwaje ingikoneka reke ngwire na no nginya andu mamenye ati we gutire mundu wombirwo atari na kindu no nginya ukire you face your fears niki ki uretigira giface ukira ambiriria kaundu tondu he kindu Ngai ekirire thiine waku ri menya niki kiu turi o hakwimenya menya Ngai ri agikumba we ri ta nonziziri niki ekirire thiine waku na ndirera andu atiriri na reke ndimere thaa ici ndugatengerie bia tengeria purpose tondu ungitengeria bia ri ni ugutwika disappointed tondu andu aingi niguo mareka maratengeria riu ni China rituthie ni China ugathie ukauma ugakora ugakora vengiri igweteirie ugu tondu ukioete kuoya niguo thie China na ndwerirwo thie China ukauma u ni witaki no anyita tondu andu ni marathie taki weri menya atiriri witeirwo ki na akorwo ni biashara meke akorwo ni ministry meke vio na akorwo wititwo kwandikwo wira tondu he andu amwe matangitobora he andu matangitobora biashara no ni meteirwo wira ruta wira ucio tari waku ruta na wendo tari waku Ngai agutura go promotaga ne Ngai o promotanaga by the way na Ngai agutura agu promotaga wira-ini ucio tiga kuruta wira ucio tari boss urarutira turari horo wa kwimenya menya atiriri niki gikurugamitie muturire-ini andu ni guthi marathi mathiete guthie riu we waingirire haki kumena aria marathi uramamenera kina ndu moi waigua mundu ni murathime ni umumenanirie urauga tiga ucio ni kuya niwe ayite muiyaga nake kana niwe ayite niki akui no anyita ndumui from Adam ndumui ni utuire itu ati ni muici no ndumu urauga uguo tondu ni wakumena no amenya uria ureka ni kwimena wimenete tondu gutiri undu wikaga riu andu aria mareka undu ri ugeka atia magakuririkania mediocrity yaku ukemenania riu wagirwo ni kwiyuria atiriri we ta umundu turari horo wa kwimenya wiyuria atiriri ndiramena mundu itoi niki na ndamumenari ya ndeithia naki ni wanyita riu ugeka atiriri ukarugama kuma hau we ta mundu individual ukeyuria atiriri ciuria igiri itatu ukeyuria riu ni 2024 twi January by December niki ndenda gukuona different tondu waga gwika undu different ri gutiri kindu kuona different maundu no maria gutiri kindu na kimwe gigucenjia wiyurie niki kiu witigirite uranidi go face uguo urugame na iguru uge atiriri ndigucoka gwitigira ni ngwika kaundu ni kurikia twari wenda tuhingire mathire guthie nigetha tuikirie mathire guthie so urore niki gikurugamagia kuma guthie na mbere kuma gutwarithia muturire waku uria kwagirire urore atiriri kana ni uranidi uteithio kana ni uranidi guthie handu ukansolwo ni mundu uikare thi umwire atiri nie thina wakwa ni ABC na ni ndona ndirahota kwihatura ni ndiranidi gwika atia guteithio kuhaturwo niguo hote gwika atia kurugama kinya na mundu uyu tondu ugwithukiria we mwenyewe muturire waku uthukirie acio angi muturire wao ciana ciaku itigakorwo ci ngenu tondu ri mukenu so ugakorwo ni all round gutiri gikeno giku muci ucio ni Vietnam ni Vietnam niguo so uririkane ugu thiini wa ritwa ria Jesu let's pray.
Baba thini wa ritwa ria Jesu ni tuka maguru-ini maku gugucokeria ngatho ni undu wa muthenya wa umuthi ati ni watuonia biu biu ngoro citu ni ciagiriirwo ni gugucokerera twaguhoya Baba ututeithie gugucokerera niguo twimenye tondu oria turakumenya niguo turemenya na tureyona na turathondeka maundu maria mathukanite tuteithie Baba thondeka micii honia micii Ngai oguo turakwira Baba kwina kiriro kiingi micii mingi Baba ndakuya umacerere Jehova witu na wike maundu ma magegania no macenjie ndakuya Baba kinya muthenya wa umuthi uhonokanie reke Ngai witu andu maria twirorera umuthi mahonoke magwitikire mamenyete we wi Ngai na nducenjagia thini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twetikia. Amen. Thank you muno. So Daughters of Zion ukiririkana ni end of the month. Okay. Irathirire wiki ino na next week ni February. Next one ni February. End of February. Thank you muno ona ni gutuhe mathaa maku na ciugo ciaku njega cia ugi urongererwo muno makiria no rathimu mwaka uyu. Asante. Thank you. Mureri wa Kameme TV hau no tuko tugitiriha ikereka riri ni ngatho muno makiria ni kunyitanira na ithu ndi muhoko wakwa ati ni woya kaundu amba wimenye na ririkana kuranjira no kuo kumenya njira tondu tangiura ri ndungimenya ni urite nigetha ucoke magomani-ini ma njira o toguo toigwa it's a lot of work no ukorwo na andu mangiguteithiriria gukorwo ugikimenya tugukorwo ni muria muhotani witu wa ciringi 300 ciringi 100 ndikimunegeria cekeri ciake na akiakigeretie munyaka haria thini wa 3024949 account name agikira kiugo Jaza